Njerumite kũrĩa ũguo mwena wa Embu Imara Hospital, na nĩwe tũgũkorwo tũnyitanĩre hamwe nake nĩgetha tũrore ũhoro wĩgiĩ lifestyle diseases oro ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ ũritũ mũkĩru ona kana kiro. Nĩ ndona andũ amwe makĩũria ũrĩa mangĩhota kuongerera kiro, ngakĩũria kana hihi ta rĩngĩ no cihote kũgayagayanĩrwo, acio marenda kuongerera magaĩrwo, no ndagĩtarĩ nĩ egũtũtarĩria makĩria. No mbere ya ũguo, ĩtĩkĩra tũcokie ngatho kũrĩ CIC Group. Aha, acio nĩo sponsors aitũ ona kana arũgamĩrĩri aitũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩre atĩ tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Ũgima mwega waku wa mwĩrĩ nĩ tũkwĩraga maita maingĩ atĩ nĩ ũtonga, na koguo CIC Group kana insurance nĩ metĩkĩtie atĩ gĩkĩro gĩothe kĩa mũtũrĩre waku nĩ gĩbataranĩtie ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ biũ, nĩguo quality care. Haya, na koguo nĩkĩo mũbango wa CIC Family Medisure, ta rĩu ũyũ twĩnaguo haha, nĩ ũkuona ĩyo nĩ family ĩna mũthuri, mũtumia, twana, magatigĩrĩra atĩ ta rĩu angĩkorwo nĩ cover ta ĩno woya, nĩ ĩkũheaga ũgitĩri mũiganu harĩ we na family yaku yothe. Na nĩ kuma ũrigitani wa inpatient, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũrakoma thibitarĩ, na outpatient, ũrabatara gũthondekwo ũtekũbatara gũkoma, ũkainũka mũciĩ, ona kana ũtungata wa kũgĩa mwana. Tuge ta rĩngĩ mũtumia ta ũcio angĩigua nĩ ekũgĩra kana ga gatatũ, nĩ ekũhota kũgĩa arũgamĩrĩirwo nĩ mũbango ũyũ wa CIC Family Medisure. Oro ũndũ ũmwe ona nginya kũgĩa mwana, gũkũrwo magego, ona gũthondekwo maitho na gũtangĩkĩra mũrwaru hĩndĩ ĩrĩa ahurũka. Ningĩ nĩ harĩ hĩndĩ kinyaga hihi ta rĩngĩ nĩ wagĩa na mũtino wa barabara, CIC Insurance nĩ makũrĩhaga we mbeca cia kinya oro ciringi mirioni 1 rungu rwa personal accident cover. Ehe, magakũnengereria mbeca icio nĩgetha family yaku ĩhote gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkũrora, ona kana hihi ta rĩngĩ nĩ wakĩgĩa na mũtino ta ũcio. Nĩ harĩ aciari, na nĩ ũgũkora atĩ tuge ta rĩngĩ arĩa makinyirie mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ, CIC Insurance Group, ehe, aciari aitũ nĩ ta acio. Nĩ ũrona nĩ aciari makinyĩtie mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ, ona kana 70, 80. Koguo rĩ, mena mũbango wa CIC Seniors Mediplan. Ũguo nĩ rĩrĩa ũhũragĩrwo tũthimũ nĩ mamu wanyu, ũkaũndwara thibitarĩ, nĩ ndwarire, ndũrabatara gũtinda wĩ hau, nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũkũmuoera cover ĩno ya CIC Seniors Mediplan, ũrĩa ũrĩa ĩkũhota gũkorwo ĩkĩmũrũgamĩrĩra na njĩra yao na mĩaka yao ya ũkũrũ, ĩkarũgamĩrĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo narua, nĩyo twĩtaga chronic diseases, ũtungata wa ndagĩtarĩ mũciĩ kana home based care, na motungata mangĩ maingĩ. Angĩkorwo hihi ta rĩngĩ tuge wĩ mũruti wĩra, wĩ mũruti wĩra wa cooperative, sacco, microfinances, CIC Coop Care Medical Cover nĩ ta aya rĩu ũrona aruti a wĩra a saccos citiganĩte, kana hihi ta rĩngĩ me thĩinĩ wa microfinances, kana kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ, nĩ ĩrakũrora we na andũ aku na kana a mũciĩ waku wothe. CIC Insurance, ehe, ũririkane atĩ maraheana ũrigitani, kana hihi ta rĩngĩ maraheana ũrigitani kũrĩ mũndũ oro wothe, na koguo we ndũgetĩkĩre atĩ gweterera mbiru ya thibitarĩ kũhobanĩrie, na hĩndĩ ũretana harambee, wekĩra andũ WhatsApp group nĩ marivirie kana nĩ maleftire, ũgatigwo wĩna wasiwasi. Ĩtĩkĩra kweherera gĩtango na kĩmako kĩu, tondũ hĩndĩ ĩrĩa we na mũciĩ waku mwĩna CIC Health Insurance, kandi cia CIC nĩ ciĩtĩkĩrĩtwo makĩria ma mathibitarĩ 1500 gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kwĩgĩra cover yaku ũrabatara gwĩka atĩa? Ũgũtũma SMS, ũtũme SMS rĩtwa medical cover kũrĩ 22471. Ũgũtũma rĩtwa medical cover kũrĩ 22471 nĩgetha ũmere niĩ nĩ ndĩrenda cover either ya Family Medisure, either nĩ ũrabatara ĩno ya Seniors Mediplan, ona kana ĩno ya kĩndũ gĩgwĩtwo CIC Coop Care Medical, ona kana nginya ya gĩthomo, tondũ menacio, ona nginya hihi ta rĩngĩ ona no ũbatare nginyagia cia life policy na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩbatarania. CIC me hau nĩ tondũ waku. Ndakorwo ndakwĩra twĩna ndagĩtarĩ Sam e haha, nĩ akinyire. Umire Embu thaa cigana? Ũhoro waku? Na ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Thengio mũno, Wambui, nĩ kũnjĩta gĩbindi-inĩ gĩkĩ tũhote gũthomithia andũ aitũ ũhoro wa mĩrimũ ya mĩikarĩre na ũritũ mũkĩru. Niĩ nyumĩte mwena wa Embu, thibitarĩ ĩtagwo Imara, ĩna branch Embu na ĩngĩ gũkũ Nairobi City Center, na kũu nĩkuo tũrutaga wĩra hamwe na CIC, tũkĩgeria gũteithia andũ aitũ kũu macinani ona andũ a mataũni kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. He bata, ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Ngũririkanie ro rĩngĩ atĩ hihi ta rĩngĩ no ũbatare cover ya CIC Insurance Group, ũrabatara kwandĩka kiugo medical cover kũrĩ 22471 nĩgetha ũtwarĩrie. Hihi ta rĩngĩ no ũkorwo wĩna kĩũria ta arĩa ngũarĩirie thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook, ndagĩtarĩ, ona nginya nĩ ũgũkora hihi ta rĩngĩ page ya Wambui wa Mũture amwe ngwarĩirie nĩ maratũcokeria ciũria itiganĩte oro ũndũ ũmwe ona nginya thĩinĩ wa X, oro ũndũ ũmwe ona nginyagia thĩinĩ wa Instagram. Tũrĩ thĩinĩ wa TikTok twĩrorere, oro ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa YouTube nĩ gũtũkora Viusasa na kũndũ guothe ũngĩhota gũtwamũkĩra thĩinĩ wa nenda citũ. SMS number 22488 nĩgetha ũhote gũtwarĩria. So ndagĩtarĩ, twambĩrĩrie tũranie atĩrĩrĩ, ngwĩciria thaa ici ndĩrathomaga study research ĩngĩ na ndĩrona ĩkiuga atĩ thaa ici almost 51% of the Kenyan population, they are obese kana nĩ makĩrĩtie ũritũ mũkĩru. Rĩu ndagĩtarĩ, kamũtarenda tũkĩrĩange tũindo twitũ? Kĩu nĩ Twambie kĩũria hau. kĩega, Wambui. No tukĩrorera kuma gabere, nyambe ngũcokie thutha hanini. Tukĩrora kuma mwaka wa 2001, nĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kuonekanire mĩrimũ ya hypertension, ya pressure, nĩ yambĩtie kuongerereka. Alafu kuma mweri mwaka wa 2008, mĩrimũ ya cukari ĩkĩoneka nayo nĩ yambĩtie kwa kuongerereka makĩria mũno. Alafu warora harĩ mĩaka ĩyo, bado nĩyo mĩaka ĩrĩa andũ mongereire ũtũmĩri wa maguta kũruga mĩciĩ. Nĩrĩo andũ aingĩ mararuga mĩcere maita maingĩ gũkĩra hau gatene. Ndagĩtarĩ, ndigũcoka gũkwĩra thiri ciakwa, ehe. Ĩhĩ, to gwaku mũciĩ, nginya gwitũ mũciĩ andũ aingĩ mũcere nĩ staple food. Twacoka nginya gũka mũtu-inĩ, andũ aingĩ rĩu gĩthĩi ithĩi nĩ ci hakuhĩ gũthira, tondũ andũ aingĩ maragũra mũtu wake wa mbagiti. Koguo ũngĩrora trend ya mĩikarĩre ũrĩa ĩcenjetie kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ĩcenjetie mĩikarĩre ya kĩmũciĩ, kĩmũrĩre, kĩwĩra, na icio ciothe nĩcio irehe itũrehete harĩa tũrĩ rĩu, tondũ rĩu twaria ũhoro wa mĩrimũ ya mĩikarĩre, na gĩthũngũ lifestyle diseases kana non communicable diseases. Ĩno nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩraikara mwĩrĩ kahinda karaihu. Nĩ mĩrimũ andũ aingĩ tũtira expect atĩ kwĩna kũhona. Kwĩna gũ-control, no gũtirĩ na kũhona. Na thĩna ũrĩa ũroka harĩ mĩrimũ ĩyo rĩ, ĩna impact ĩmwe nene mũno harĩ family, harĩ community kũu mũciĩ na nginya Kenya. Rĩu tuge ithuothe ũrĩa mĩrimũ ĩyo ĩracenjia economy. Niguo. Na rĩu hita rĩngĩ no ngũrie, I will call it a bridge question, harĩa ũritũ mũkĩru ũrokanĩra na lifestyle diseases kana mĩrimũ ya mũikarĩre, nĩ ha hathara cia ũritũ mũkĩru nĩ irĩkũ maybe? Okay, nĩ njũĩ andũ aingĩ kũu mũciĩ maroyũria ũritũ mũkĩru nĩ ũrĩkũ, nĩ kiro cigana, niĩ ndĩna ciakwa 100, ũngĩ wĩna 50. Rĩu tũguo ũhoro wa ũritũ mũkĩru rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ na maguta maingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na kaingĩ kaingĩ rĩ, tũhotaga kũmenya mũndũ arĩ na maguta maingĩ nĩ ũndũ wa kũmũthima kiro na bado tũgathima ũraihu wake. Rĩu kũhũthĩra icio kiro na ũraihu rĩ, nĩho tũhũthagĩra tũkagĩa kĩndũ gĩtagwo BMI. Rĩu mũndũ wĩna BMI ya kuma 30 gũthiĩ na igũrũ, ũcio nĩwe tugaga nĩ obese. Alafu BMI ya kuma 25 gũthiĩ 30 nĩ overweight. Rĩu o ũrĩa uga, population nyingĩ ĩrĩ ya Kenya ĩrĩ overweight na obese nĩ andũ arĩa mena BMI ya rĩu kuma 25 gũthiĩ 30 na 30 gũkĩra na kũu. Na tũkĩũria hi, Dr. Sam, nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mũndũ kuongerera kana kũgĩa na ũritũ mũkĩru? Okay. Kũrĩ na itũmi itiganĩte ingĩtũma mũndũ agĩe na ũritũ mũkĩru. Na tũkĩambĩrĩria nĩ mĩthĩna ya mĩrĩre. Ũrĩa tũkugĩte hau gabere rĩ, ũngĩrora rĩu kuma mĩaka ĩyo ya gatene gũka mĩaka ĩno tũrĩ rĩu rĩ, mataũni nĩ mongererekete, koguo nginya mawĩra ma obici rĩ, mageka atĩa, makongerereka. Ũgakora rĩu andũ maumaga nyũmba gũthiĩ wobici, ũgaikara kũu mathaa maku 10, 12, arabu kuma hau ũkoya gakari, ũgeka atĩa, ũkainũka. Ũkainũka. Wĩ mũnogu, ndũhota kũruga, ũgwĩka atĩa? Kũgũra tũcebecebe hau. Ũkũgũra tũcebecebe, tũwaru, tũmandathi kana tũ chips, ũthiĩ ũkome, ũgokĩra weterere mũthenya ũngĩ. Ũgakora mũndũ ũcio rĩ, aikarĩte thĩ kahinda karaihu, ndarĩ na kahinda gake ga gwĩka exercise. Na rĩu ũgakora indo icio rĩ, ĩyo nĩyo part ĩrĩa ya lifestyle ĩrĩa ĩratũma andũ aingĩ sana sana mũno taũni nĩo maragĩa mĩrimũ ĩno. Alafu bado tukĩrora itũmi ingĩ ingĩtũma mũndũ akorwo na kiro nyingĩ rĩ, kũrĩ andũ mangĩgĩa kiro nyingĩ kũringana na ndawa iria maratũmĩra. Tuge nĩ ndawa ya mĩrimũ ĩngĩ, tuge ta ndawa cia cukari, kũrĩ ndawa ũgũhũthĩra cia cukari wongerere kiro. Andũ angĩ nĩ andũ arĩa mena mĩrimũ ya hormones. Tuge andũ arĩa ũiguaga mena mĩrimũ ya goita, kũrĩ goita ĩtagwo hypothyroidism. Ũgakora nginya ta acio mena makuongerera kiro mũno. Na kaingĩ tukiaria ũhoro wa atumia, kwĩna mĩrimũ ta ya polycystic ovarian syndrome. Nĩ andũ magũkorwo na thĩna wa hormone iria igũtũma mongerere kiro. Ningĩ ona rĩngĩ andũ arĩa mena mental health, mathĩna ma kĩmeciria, nĩ ũgũkora nginya kaingĩ ao magũkorwo na kiro nyingĩ tondũ kũrĩ na ndawa maratũmĩra cigũtũma metabolism ya mwĩrĩ wongerere kiro. Alafu ũgakora nginya andũ arĩa mena mental illness bado, aingĩ ũgũkora either nĩ mararĩa mũno, nĩo magũikara nyũmba mũno nĩ kwĩhingĩra tondũ matirenda kuona andũ aingĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa menamo. Ũgakora already ĩyo nĩyo cigũtũma igũkũhe factors iria ũkuongerera kiro nacio. Rĩu koguo ũritũ ũyũ ũkambĩrĩria gũtuĩka hathara harĩ mwĩrĩ. Nĩ rĩ tugaga kana hihi ta rĩngĩ tũngĩtua atĩ ũritũ mũkĩru nĩ ũgũkorwo wĩ hathara harĩ mwĩrĩ, and in connection oro ũguo watarĩria wega na lifestyle diseases? Okay. Ũrĩa tuga ona kaingĩ kũrĩ na andũ aingĩ makũria ũritũ mũkĩru nĩ lifestyle kana nĩ mũrimũ ũrĩ wenyewe. Na ũkĩrora rĩ, mũno mũno kũrĩ mwena ũgũkorwo ũrĩ mũrimũ na kũrĩ mwena ũgũkorwo ũrĩ lifestyle on it. Alafu ũgakora mĩrimũ ĩrĩa ĩrarehwo kaingĩ na gũkorwo na kiro nyingĩ mwĩrĩ rĩ, nĩ mĩrimũ ya cukari, diabetes, nĩ gũkorwo na mĩrimũ ya cancer, nĩ gũkorwo na mĩrimũ ya cardiovascular, mĩrimũ ya ngoro na mĩkiha ya ngoro. Alafu bado hau tukongerera mĩrimũ ya hakiri, mental disorders, na bado road traffic accidents ĩrĩ part ya lifestyle diseases. Rĩu ũgakora kaingĩ mĩrimũ ĩyo ya cukari, mĩrimũ ya pressure ĩrĩ hau ha mĩrimũ ya ngoro na mĩkiha. Andũ aingĩ arĩa makũgĩa mĩrimũ ĩyo kaingĩ magũkorwo na kiro nyingĩ mũno. Okay, tũkarora rĩu tũgĩthiĩ ũguo. Nĩ ngũririkana tũgĩkũra, ngwĩciria kuonekanaga kũrĩ very fashionable. Ta hĩndĩ ĩrĩa hihi ta rĩngĩ twĩ cukuru ũkaigua mũndũ agwĩta mũkanono. No kona hihi ta rĩngĩ ũndũ ũcio wĩ mwega mũno tondũ hihi ta rĩngĩ yonekanaga tarĩ it is a healthy way, kana nĩ ta kũnora nĩ gũtonga kana kuongerera ũritũ mũkĩru nĩ ta, you know, it is a in thing, kana nĩ kuonania ta kwanyu mũciĩ mũikarĩte wega. So harĩa tũrĩ thaa ici, ũritũ mũkĩru andũ makinyĩte handũ nginya nĩ mararemwo gũte kiro. Mũndũ nĩ arathiĩ gym, nĩ arageria nginya kũrĩa amwe maranjĩra mareka kĩndũ kĩretwo intermittent fasting na maũndũ ta marĩa mangĩ mareka. Hihi ta rĩngĩ nĩkĩ ũgwĩciria rĩmwe ona andũ makĩgeragia, tondũ nĩ njũĩ tũgũthiĩ harĩ njĩra icio citiganĩte iria andũ marageria kahinda-inĩ gaka mwĩroreri, na ĩkorwo ĩna kĩũria kĩngĩ nĩ ndakũra you're welcome kũria kũgerera thĩinĩ wa 22488, na ndakũririkania atĩ CIC Insurance Group nĩo matũrũgamĩrĩire hwaĩ-inĩ, na ndakwĩra gĩkorwo nĩ ũkwenda cover yaku ya ũgima mwega wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na nginya family, ĩtĩkĩra gũtũma kiugo medical cover kũrĩ 22471 na insurance ya CIC nĩ megũkorwo magĩkatia magĩkũhang'ĩra. Koguo ndauga atĩrĩ ndagĩtarĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ harĩ njĩra icio itiganĩte iria andũ marageria gũte kiro, no ningĩ tũke tũrore atĩrĩrĩ, it's become a burden to lose weight. Tati andũ matirageria, no nĩkĩ hihi ta rĩngĩ ũgwĩciria nĩ hindrance rĩmwe ya andũ arĩa marageria gũte kiro, na rĩmwe hihi ta rĩngĩ nĩ marerwo makerwo mũrimũ ũyũ haku twĩra twawona. Na nĩ njiguaga ndagĩtarĩ a mahĩndĩ moka haha orthopedic surgeons makĩra andũ amwe, mahĩndĩ maku ona matirĩ na thĩna, thĩna nĩ ũritũ ũrĩa kĩ ũrakuithia maru maku kana hips ciaku. So what are the hindrances cia gũte kiro? Okay, ũgũkora kaingĩ ũgũkora mũndũ wĩna kiro nyingĩ rĩ, nĩoĩ ena kiro nyingĩ, no ndarĩ na ũmenyo wa njĩra iria angĩhũthĩra gũte kiro icio. Na njĩra iria kaingĩ cingĩtũma mũndũ ate kiro rĩ, nĩ njĩra cikũhũthĩra effort ciaku na effort cia experts arĩa angĩ magũgũteithia kũhũthĩra kiro. Koguo ti thabarĩ atĩ ũgũthiĩ ũrĩ wiki, nĩ ũgũbatara gũkorwo na andũ aingĩ. Na bado tuge rĩu tuge ta tabarĩra ĩno ĩrageria gũteithia andũ arĩa mena kiro nyingĩ kũmenya thĩna ũcio nĩ thĩna ũrĩkũ rĩ, bado nĩ advantage Tondũ andũ aingĩ rĩu nĩ magũkorwo mamenyete nĩkĩ kĩratũma njage gũte kiro thutha ũyũ ndararĩa ona kũgeria yeah ũngĩ arateng'era na kiro itiraikũrũka. Ĩyo na angĩ kũrĩa ũgakora mũndũ arĩire, ndirenda kũmagweta haha to tarĩngĩ me mũciĩ nĩ manjĩndoreire, but ũgakora mũndũ nĩ ararĩa piũ like proper we na tarĩngĩ ona ndũrĩ ũrahutia gĩcigo kĩa irio, but ũgakora andũ acio you know they are slimmer, nĩ ahĩnjahĩnju hanini kana matirĩ na kiro icio ciothe. Nĩkĩ? What are the factors? Alright. Rĩu ũgũkora o mũndũ tuge kaingĩ harĩ atumia na athuri kũrĩ the amount of calories iria mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrĩa harĩ mũthenya, na ũgũkora harĩ arũme ũgũkora mahũthagĩra calorie nyingĩ, tuge kaingĩ between 2,000 gũthiĩ 3,000, na harĩ atumia kuma 1,500 angĩ gũthiĩ hau 2,400, nĩ ũndũ wa tondũ athuri mena more muscles koguo marahũthĩra hinya mũingĩ makĩria. Rĩu ũgũkora andũ arĩa tuge kũrĩ acio ta ũcio ũranjĩra arĩa mararĩa mũno no bado ũrona ta kiro itiracenjia, bado ũrona mũndũ arĩ physically active. Ũgũkora mũndũ ũcio rĩ maica make rĩ kũrĩ ũcio nĩ mũndũ ũthakaga mĩbira, nĩ mũndũ kĩroko ũthiaga na bara gũthiĩ akĩonagĩra maũndũ kamũira gwĩthamba gũthiĩ wĩra, na maũndũ ta macio nĩmo maracũngĩra. Ũgĩkompea mũndũ ũrarĩa ũguo na ageka maũndũ ta mau rĩ, na ũngĩ wa wabici no kũrĩa wabici nyũmba na ngari, andũ acio erĩ magũkorwo marĩ tofauti mũno. No nĩ wamenya atĩ andũ aceke rĩu ndagĩtarĩ atĩ rĩu mũkĩambĩrĩria kwĩhitha thutha wa harĩa atĩ rĩu you know it's like you're doing a lot, gũtirĩ nĩ tũĩ andũ ahĩnju na nĩ tũĩ ũrĩa rĩmwe marĩaga you know, but sometimes maybe something like genetics kana kĩndũ ta kĩu no gĩcũngĩrĩrie hita rĩngĩ ũgakora atĩ as much as ona mũndũ arĩa maybe genes ciakwa ihana na metabolic system yake kana Rĩu ũgũkora harĩ kũrĩ andũ matunguhaga nĩ ũndũ wa genetics. Ũgakora family yanyu rĩ, family yanyu nĩ andũ atungu, koguo nĩ kuonania onawe rĩ wĩna high likelihood ya gũtunguha kana ciana ciaku. Alafu ũgakora alafu kũrĩ na mĩrimũ ĩngĩ mũndũ angĩkorwo nayo, mĩrimũ ya metabolism tiyo ngũkwĩrĩte hau mbere ya mĩrimũ ya thyroid. Ĩyo ũgũkora metabolism yaku ĩgũtũma wongerere kiro mũno kana angĩ magate kiro mũno. Okay, we nĩ wakĩigua ũhoro ngũririkanie tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group na nĩo matũrũgamĩrĩire hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ, na ndakwĩra covers iria menacio nyingĩ nyingĩ nginya cia family, na no wende kwĩgĩra cover yaku ĩtĩkĩra kũmandĩkĩra kiugo medical cover ũtũme kũrĩ 22471, medical cover ũtũme kũrĩ 22471. Tũracokereria oro rĩu na nĩ tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya, ndũgathiĩ kũnene. Mo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. We mwene kiganda kana muigithia na ni uretha mugunda wi handu hega ungiambiriria kana wandandure biacara yaku uka Murang'a County kuria twina mieke iria urabatara biacara-ini yaku. Kwina migunda ungiigithia na iganda raw materials ta avocado, maembe, iria na aruti a wira mena umenyo. Tariki 13 na tariki 14 mweri wa 6 ndukanatire kigomano-ini kia wigithia kiria gigatabanĩrio mukawa-ini wa Thika Greens Resort Murang'a. Ni ugukucemania na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa wigithia na oho thome maingĩ megiĩ wĩigithia. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria cera website ya www.murang'a.go.ke. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩgĩtongorio nĩ gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Unlocking Murang'a as an industrial hub. Ngwĩhoka tata Karua ndegũtwarĩra tata Anupama mathĩna wĩra-inĩ. Ngwendaga twarĩrĩrie nawe maoni makwa he project. Rĩu nĩ ũndũ mwega gũkorwo wĩ mũkenu no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩingĩra wabici ũtigĩrĩre nĩ wagũtha gũtha ũkĩingĩra no ũkera secretary nĩ ũrenda kũnyona. Thaa ici mararia na thiri. Marĩarĩrie maitho-inĩ. Kuma hau andũ othe mamenye ma. Ũngĩenda kũmenya mũndũ arĩ hakuhĩ kwĩruta muoyo rĩ, ũngĩka atĩa na ũkũmenya atĩa nĩgetha ũmũteithie? Suicide nĩ mũrimũ ũrĩa ũkoragwo hatĩrĩirie mũndũ akegera ngero mwenyewe, ũgoka ũgacũngĩrĩria gĩkuũ. Mũndũ ũrĩa ũgũka akwĩre thĩna wake arenda ũteithio, rĩngĩ mũndũ ũcio na suicidal thought, andũ nĩ matige gũthiĩ kwarĩrĩria ndeto icio na arata angĩ na kũu nja, tondũ kĩu nĩkĩo kĩroraga andũ aingĩ. Good, nĩ twacokereria. Welcome back. Hwaĩ-inĩ mwega. Tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group na maugaga, "We keep our word." Nĩ ndakwĩra atĩ mena insurance mĩthemba ĩtiganĩte, na nĩ ndakwĩrĩra ũhoro wĩgiĩ CIC Family Medisure, oro ũndũ ũmwe na nginya ĩno ĩrakũgitĩra hamwe na family yaku yothe. Koguo angĩkorwo hĩta rĩngĩ wĩ mũthuri hau, wĩ mũtumia, nĩ ũrarĩa twana, wĩbange nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ thibitarĩ, tondũ mũrimũ nĩ ngwĩraga ndũthomaga mabuku, ndũhũraga hũndi ũkauga tũgoka rĩna kana tũkaheana atĩ ũkaheana appointment, aca. Koguo no kũhithũkĩre hĩndĩ oro wothe. Ĩtĩkĩra gwĩbanga tene nĩ tene, ona nginya hĩndĩ ĩrĩa hita rĩngĩ ũroya personal accident cover, CIC Seniors Mediplan ya aciari, nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmagitĩra kumana na mĩrimũ ĩtiganĩte, ona kana hita rĩngĩ gũthiĩ thibitarĩ, nĩ tondũ mĩaka 60 yanakinya nĩ ũkoraga either mũndũ ena gathĩna ka mahĩndĩ kana ena gathĩna tu ka mwĩrĩ oro karĩa ũtarĩmenya. Nĩ kaba kwĩgita ti guoya, nĩguo mũgĩkũyũ ugaga. Mena nginya CIC Copcare medical cover ici ciothe, na ndakwĩra atĩ kandi icio CIC Insurance irahũthĩka makĩria-inĩ ma mathibitarĩ 1500 gũkũ bũrũri-inĩ, na koguo no wĩke wega nĩgetha ũkĩenda kwĩgĩra CIC Insurance ũtũme kiugo "medical cover" kũrĩ 22471, "medical cover" kũrĩ 22471 kuma CIC Insurance Group, na nĩ njũĩ nĩ megũkwarĩria nĩgetha ũhote kwaranĩria nao. So twĩna Dr Sam kuma Imara Hospital mwena wa Embu, na no marĩ branch gũkũ guo Nairobi County. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria mathĩna ma ũritũ mũkĩru, oro ũndũ ũmwe na ũgwatania wa ũritũ mũkĩru harĩ lifestyle diseases. So Dr Sam, welcome back. Na kahinda-inĩ gaka twĩna kĩũria, but kĩũria ironical, nĩguo tweragwo thĩinĩ wa literature, kana satire yetagwo atĩa, yani kaũndũ karathiĩ opposite na ũrĩa mũraria. Ta rĩu kwĩna andũ like this, my neighbor Willy Mwaniki, I can see you, thank you, and your wife Maggie, akauga atĩrĩrĩ, "Good job, lakini niulizie pia how to gain weight. Ati I wanted to reduce kidogo. I decided to be doing 7 kilometers daily and I lost excess." Sasa anasema wife yake anateta, anataka aongeze kilo zingine 5. Haya, on that note still, reke tuthiĩ harĩ page ya ũrĩa ndagĩtarĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook. Mso Grace, ndakuona ukauga atĩrĩrĩ, "Hi Wambo, mtoto wangu ako na 8 months na hakuna kitu anataka kukula. Sasa kilo zake ziko chini. Uliza daktari naweza mpatia nini ili aongeze kilo." Okay. Nĩ wega Wambui nĩ ciũria icio na hamwe na athikĩrĩria arĩa maratũigua. Rĩu kĩũria kĩa mbere, ũcio ũrenda kuongerera kiro, o ũrĩa tukugĩte, mũndũ nĩ akoragwo na daily calorie intake ĩrĩa abatiĩ gũkorwo akĩrĩa harĩ mũthenya. Ũgakora mũndũ arĩa ambagia gũte kiro, wambia kũrĩa irio ciĩna calorie nini gũkĩra kĩrĩa ũrabatara. Koguo no nginya mwĩrĩ ũkaruta the extra calorie kuma maguta harĩ mwĩrĩ. Koguo ingĩamba ndĩmũ advice, ndĩmwĩre abatiĩ kwanza kuongerera iria calorie iria ararĩa, na hamwe na kaingĩ ku reduce the level of physical activity, like no ndagatige. No kaingĩ ũgũkora, ũrĩa ndĩrauga, kaingĩ ũgũkora andũ acio magũbatara advice ya experts arĩa twĩ nao, mandagĩtarĩ a irio, nĩguo mahote no ũkorwo nginya icio kiro 5 arauga arenda rĩ, tokorwo ticio mwĩrĩ wake ũbatiĩ, nĩguo akorwo tũkiuga atĩ nĩ araikara ma a healthy living. So he bata ambe athime BMI yake? Ĩĩ, nĩ he bata mũno ambe athime, nĩguo ĩrwo atĩrĩrĩ, kiro ici wĩ nacio rĩ, ũbatiĩ wongerere igĩrĩ ithatũ, kana ona ũbatiĩ wambe ũte ingĩ igĩrĩ. Sometimes marigitari nĩ mũtũritũhagĩra, and I'll confess this, for the 10 years I've been here now, this decade kũdeal na marigitari, na mũno gũcikwĩ Ngai tondũ nĩ ũtũhotithagia, but ũgakora rĩrĩ, maybe ta kana gakamso aratetera kaongerere ũritũ, nĩ mũgũkera ĩ we under it, na nĩkĩo tũragĩa these complications. Ningĩ rĩu ningĩ mũndũ akĩongerera tũkiro, aca no akĩongerera mũno ĩ 1 2 3 4, mwendaga tũikare atĩa? Ngĩcokia kĩũria kĩa mwana ũcio rĩ, mwana wa mĩeri 8, koguo nĩ mwana ũrĩa arĩ process ĩrĩa twĩtaga weaning. Weaning nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ambĩrĩria kũheo irio nditũ. Ambĩrĩria kũheo irio. No hĩndĩ ĩyo araheo irio rĩ, ũgũkora no nginya bado no aronga na na weaning ĩkoragwo ĩrĩ ga process. Ti atĩ nĩ wambĩrĩria kũrĩa ũkwambia kũrĩa irio ciothe. Kũrĩ irio iria ũbatiĩ kwambĩrĩria nacio kũrĩa. O ũrĩa mwana arakũra rĩ, ũgakora irio icio rĩ, nĩ arahota kũruta nutrients iria cirĩ irio-inĩ icio na agakũra wega na agĩthiĩ na bado no aronga nĩ ũndũ wa tondũ nĩ ga process, tondũ ti kwaga atĩ atige kuongithia mwana o rĩmwe. Nĩ gũkĩte njĩra njerũ, Sam, iria andũ marahũthĩra mũno makĩria. Tũtikwenda kũgweta ndawa icio haha nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ tũrũmagĩrwo mũno nĩ ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ na no tũheagwo mĩkana ta media ĩno, so nginya KMPDC ĩ haha ũguo thutha tũkoragwo ĩtũmũrĩkĩte ũguo ha nĩgetha tũhĩtie karaini hanini, so tũtikwenda gwĩkora thĩiniĩ. But on the other hand, ona tũtekũgweta the companies and the labels, nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno makĩria andũ mareka cirĩ ta shortcut cia gũkorwo magĩte ũritũ. Na tũkoria atĩrĩrĩ, tũngĩciĩta atĩa atĩ kana are they really relevant? Number two question maybe hihi ta rĩngĩ tĩrĩrĩ, nĩ long term? Nĩ long term help kana nĩ ũteithio gũikara kahinda karaya ĩ, kana hihi ta rĩngĩ nĩ kahenya karĩa mũndũ ateng'eraga ũgacoka ũgakora waita maĩ mothe na mũtũngi? Kwanza ukirora generation ĩrĩa tũrĩ rĩ, tũrĩ andũ arĩa marenda shortcut, tũrenda njĩra ĩrĩa nguhĩ gũtũkinyia harĩa tũrenda. Rĩu ũgakora kũrĩ na ndawa iria irahũthĩrwo ciandĩkĩtwo cirĩ cia mahũthĩri matiganĩte, no side effect yayo rĩ nĩ ta gũte kiro. Rĩu ũgakora andũ aingĩ rĩ matarĩ na mĩrimũ ĩrĩa ndawa ĩyo ĩbatiĩ kwandĩkĩrwo rĩ, marahũthĩra icio ndawa gũte kiro, na rĩu ũgakora eventually in the long run maikaikara maikaikara ũgũkora nĩ ũgũte kiro ciaku iria ũrenda, no bado rĩ, with time nĩ ũgũkora kũrĩ na mathĩna mangĩ ũkwambĩrĩria kũgĩa namo mwĩrĩ-inĩ, tondũ rĩa mbere ndawa ĩyo ndũhũthĩrĩte kũringana na ũrĩa yabatiĩ gũtũmĩrwo, tondũ kaingĩ ũkĩrora ũrĩa ndawa ithondekagwo rĩ, ithiaga through clinical trials, kũrĩa ndawa ici rĩ ikahũthĩrwo kũrĩ ikĩambĩrĩria kũrĩ tũbĩa twa lab, akorwo nĩ ciathiĩ igathiĩ nginya kũrĩ andũ, na hĩndĩ ĩrĩa irahũthĩrwo kũrĩ andũ rĩ, irahũthĩrwo a certain population. Rĩu ũgakora a certain population rĩ, andũ acio marahũthĩra rĩ, bado nĩ marate weight. Ũgakora rĩu kũrĩ side effect ĩrĩa ya ndawa ĩyo rĩ, nĩyo ĩrahũthĩka ta the main indication ya gũtũmĩra ndawa, of which is not the right thing. Aya, nĩ tũcokete also kuona shortcut ya kĩndũ kĩretwo liposuction. How is that? Kana njĩra cia gũthĩ hihi no tũtarĩrie hanini? Aha. Kũrĩ na njĩra itiganĩte cia gũte kiro cia gũthĩnjwo, na rĩu tuge ta ĩyo liposuction nĩ surgical, ĩrĩa kaingĩ ũgũkora andũ marenda kũrutwo maguta gũkũ nda, na tuge nĩ basically tugaga surgery ciothe ikoragwo na kũrĩ na no nginya gũkorwo na reason ĩrĩa ĩrafanya ĩratũma wĩkwo surgery ĩyo, na bado rĩ kũrĩ na side effects iria ingĩũka hĩndĩ either hĩndĩ ũrekwo surgery ĩyo kana thutha wa gwĩkwo surgery ĩyo. No ũgakora liposuction nĩ surgery ĩrahũthĩka mathibitarĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja wa bũrũri, na bado kũrĩ na surgeries ingĩ iria most common, tuge ta gastric bypass, ĩrĩa ũranyihio size ya nda nĩguo ũrĩa tugire ũkambia kũrĩa calorie nini, mwĩrĩ ũkambĩrĩria kũhũthĩra calorie iria ciĩ mwĩrĩ cia maguta nĩguo kiro ciaku ithiĩ thĩ. Icio nicio njĩra iria surgical kaingĩ Ĩrĩa kaingĩ tũrahũthĩra. Mugaga balloon? Balloon, onayo balloon, ka wĩra wa balloon rĩ, ĩkoragwo ya kũnyihia capacity ya nda, koguo ona warĩa tũirio tũnini ũkaigua nĩ wahũna, no tũirio tũu ũrarĩa rĩ, bado tũtikinyĩtie calorie iria ũbatiĩ kũrĩa harĩ mũthenya, koguo mwĩrĩ ũkũruta hinya ũcio ũngĩ wa igũrũ nako harĩ maguta mau wĩnamo, koguo eventually ũkwenda kũ gũte kiro. Nĩ kiro irĩkũ mugaga nĩ nyingĩ makĩria mũndũ ũrĩa wanona Sam thĩinĩ wa ũrigitani waku na kiro the most ilikuwa ngapi? 130 kgs. No. Tũtingiuga atĩ ũcio nĩwe mũritũ mũno, tondũ no ũkorwo mũndũ ũcio nĩ mũraihu biũ, tondũ ũrĩa ngugire njugire mbere rĩ, tũmenyaga mũndũ arĩ na maguta maingĩ thutha wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo BMI, na tũhũthagĩra kiro iria mũndũ arĩ nacio na ũraihu wake in meters. Koguo rĩ, kuma na ĩyo BMI nĩyo tũkũhota gũkwĩra we wĩna kiro nyingĩ, wĩna kiro itarĩ nini. Rĩu tũguo ta niĩ nawe Wambũi, ndĩrona ta wĩ mũraihu hanini. Ũngĩkorwo wĩna kiro 70 na niĩ ndĩna ciakwa 70. Nĩ ngĩrĩtie. Nĩ ũkĩrĩtie? Hatirĩ bata wa kũhenania. Niĩ kwanja kamũcere ke hau rĩ, kiro ciakwa itingĩtigara ũrĩa cirĩ. 70 nĩ ngĩrĩtie. Let me be very honest. Mũtingĩhĩtũkana. Okay. Rĩu, okay, rĩu tuge andũ erĩ. Let's say you're 70 and I'm also 70, but for example. Yeah, for example now. BMI itu ĩgũkorwo ĩrĩ tofauti mũno, tondũ ũgũkora wewe akorwo we wĩna kiro 70 na wĩ mũraihu makĩria rĩ, BMI yaku ĩgũkorwo ĩrĩ thĩ compared na mũndũ mũkuhĩ wĩna kiro 70. 70. Oh. Koguo gũtirĩ kiro ingĩkwĩra atĩ wakiria kiro ici rĩ, we wĩ mũtungu. Aca, nĩ kũringana na mũndũ na mũndũ. But on the other hand, by the way, na nĩ kaũndũ ndanona rĩ, ta rĩu no ũkore maybe some ũkore mũtumia ena kiro, maybe aroneka te mũtungu kana mũnoranoru gũgũkĩra, kana hihi ta rĩngĩ akorwo maybe ena kiro, mwĩna kiro the same. Then you look at the gentleman, tuge ta rĩngĩ ena nginya maybe kiro haya gũkĩra mũtumia ũyũ. But ladies, ndiũĩ kana nĩ gũtuonera mũtuonagĩra kana nĩ hormones cituonagĩra, tũkonekana ta tũrĩ anene, but ukipima kilo unapata mũtumia nĩ mũnini, maybe ena kiro nini, but the guy looks mũhĩnjahĩnju, but ena kiro nyingĩ. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, sasa Kũrathiĩ atĩa? Nĩ atĩa? Eh? Okay, kwĩna kĩndũ twĩtaga lean body mass. Lean body mass kaingĩ rĩ, tũrauga harĩ mwĩrĩ kĩrĩa gĩothe gĩgũthondekete mwĩrĩ rĩ, ũngĩruta maguta rĩ, kĩrĩa gĩatigara nĩkĩo lean body mass. Rĩu ũgakora harĩ arũme rĩ, nĩo mena muscle nyingĩ, na muscle ikoragwo na kiro nyingĩ gũkĩra tuge ũngĩoya bucket wĩkĩre muscle hau cihũre, na woe bucket ĩngĩ cia ciganaine wĩkĩre maguta, ũkora muscle ciĩna kiro nyingĩ gũkĩra maguta. Na nĩkĩo kuona o ũrĩa wanjũria, no ũkore mũndũrũme ndahana tarĩ mũtungu, no arĩ na kiro nyingĩ gũkĩra mũtumia ũngĩ ũronekana tarĩ mũtungu, tondũ atumia makoragwo genetically makoragwo maguta maingĩ gũkĩra arũme, na arũme nao mena muscle nyingĩ gũkĩra atumia. Okay, rĩu niĩ tuona twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ rĩ, no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ njĩra irĩkũ ingĩkorwo cirĩ consistent and workable, ĩ njĩra mũndũ akũhota gũ sustain, tondũ hihi ta rĩngĩ angĩkorwo uga athiĩ shortcut ya ndawa, then tũrĩcoka twambĩrĩrie oro harĩa, tondũ rĩrĩa gũtiga kũhũthĩra ndawa ĩyo kiro cigacoka, maybe ugire even maybe times 12 kĩrĩa mararĩ nakĩo mbere. So nĩ njĩra irĩkũ hihi ta rĩngĩ andũ aitũ mangĩgeria gũte kiro, nĩ sustainable, nĩ kĩndũ arĩhotaga gwĩka o mũthenya na nĩ kĩndũ ekũhota gwĩka consistently? Tondũ kũrĩ mathiaga gym, ũgakora hihi ta rĩngĩ nĩ mekũbatara marũa ma thibitarĩ, na maybe gym instructor marora kamera ĩhĩ health yakwa mbororwo nĩ ndagĩtarĩ. Andũ mena autoimmune diseases nĩ tũĩ rĩmwe gym nĩ maritũhagĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi ta rĩngĩ andũ aitũ mangĩteithĩka namo, ĩ kĩndũ ona rĩ gym ndekũnoga, nĩ harĩa hangĩ ndekũnoga? Okay, o ũrĩa tugire mbere, mĩrimũ ĩno tũrarĩrĩria rĩ, nĩ mĩrimũ ya mĩikarĩre, lifestyle. So njĩra ĩmwe ya kwambĩrĩria gwetha solution ya mĩrimũ ĩno rĩ, nĩ gũcenjia mĩikarĩre itũ. Na kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ ũrĩa tugire, andũ arĩa tuge andũ arĩa maikaraga mawobici-inĩ, tũtikuga atĩ ũtige wĩra, no kũrĩ na mathaa mau manini marĩa ũngĩetha akorwo nĩ kĩroko kamũira ũthiĩte wĩra, akorwo nĩ gũthiĩ na barathi ũkĩonagĩra ithaa rĩmwe, ũthiĩ kilomita ciaku 5, ũcoke mũciĩ wĩthambe ũthiĩ wĩra. Akorwo wabici yaku ũikaraga mathaa 10, hau gatagatĩ rĩ, ndũgaikare ũikarĩte thĩ mathaa mothe. Etha ndagĩka ciaku 10, thia thia hanini ũguo kũu wĩra-inĩ, nĩguo mwĩrĩ waku ũtuĩke active, nĩguo nginya muscle iria wĩnacio rĩ, ikarutithia irio iria ũrĩte wĩra. Haya, alafu tukĩrora mĩena ya mĩrĩre rĩ, rĩu tuge ta WHO ĩkoragwo yugĩte atĩ kaingĩ it recommends andũ marĩe ta greens, vegetables maita 5 harĩ mũthenya, five servings per day. No ũkĩrora statistics iria ciĩ Kenya rĩ, on average Kenya arĩaga vegetables maita 2. Koguo rĩu tuge kuongerera vegetables kwa diet na balanced diet, no kaingĩ nĩ tũhũthagĩra rĩtwa rĩu balanced diet ũru, tondũ ũgũkora Balanced diet ĩraringana na mũndũ na mũndũ. Tuge mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari, mũndũ wĩna mũrimũ wa hypertension rĩ, balanced diet yake ĩgũkorwo ĩrĩ tofauti mũno na mũndũ ũtarĩ na mĩrimũ ta ĩyo. Koguo no kaingĩ tũgũbatara tũrĩe irio iria ciĩna nutrients nyingĩ, tuongerere vegetables irio-inĩ, tũnyihie maguta marĩa tũrahũthĩra irio-inĩ iria tũrarĩa. Na bado ũngĩ na kaingĩ kaingĩ rĩ, ũngĩkorwo wĩna mathĩna ta mau rĩ, ona expert nĩguo ahote gũkwĩra we kũringana na mwĩrĩ waku rĩ, ũbatiĩ ũrĩe gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Bethe kũrĩa kanyama kanoru nĩ gũthũkagĩra mũndũ? Nĩ kũraringana na ũrarĩa maita maigana. Sawa. So arĩa mendete kanyama kena maguta nginya mũndũ anyua mbucĩrĩ nĩ amoĩ ndinĩria hau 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 hena tũmaguta, so nĩtũgũka twĩrwo kana hena hazard oro yothe. No niĩ nĩ ngwenda hĩndĩ oro yothe tondũ ndakwĩra na nĩ tũrĩkanagira haha maita maingĩ atĩ hĩndĩ ciothe gũtirĩ hĩndĩ mũrimũ ũhũraga hũndi. Ndũikarage wĩ tayari na njĩra ya gũkorwo atĩ nĩ ũyoire insurance cover yaku mũno makĩria ya medical. CIC Insurance Group arĩa matũrũgamĩrĩire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marakũririkania atĩ mena cio ciothe ũngĩbatara ya family nĩyo tũreta CIC Family Medisure, oro ũndũ ũmwe na nginya ĩno ya CIC Seniors Mediplan andũ a kuma mĩaka 60 kwambata na igũrũ, oro ũndũ ũmwe na nginya ĩno tũreta CIC Copcare Medical Cover. Ĩtĩkĩra gũthiĩ thĩinĩ wa SMS wandĩke kiugo medical cover kũrĩ 22471 22471. Tũrokorwo rĩu gĩcunjĩ gĩa gatatũ na kĩũria gĩaku tũcokie, ndũgathiĩ haraya. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ yeheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank, Kiambu Branch, account number nĩ 011 037 154 35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia county ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Marĩa tũkũharĩirie noro hwaĩ-inĩ. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ kuonania Albert Ojwang nĩ kũragwo oragirwo. Bũrũri wa Kenya wĩ wĩyathi ũkoragwo wĩ gatiba-inĩ, na we wĩ mũtongoria nĩwe wĩthuthuragia. Wakorwo ndũkwenda waragĩrĩrio, then ndũgoke wĩra-inĩ wa mũingĩ, tondũ wĩra ũyũ tũrutaga nĩ wĩra public, na ũngĩenda ndũkaragĩrĩrio no kũũtiga. Atongoria kũmenereria kũragwo kwa Albert Ojwang. Poa, wasifeve pande moja, upande ya raia, hata polisi wakitendewa vibaya pia washtume. Hata polisi pia ni binadamu kama raia, si ndio? Si ati raia akiuliwa wanakuja kuleta fujo. Aikaria Naikuru kũrũrũngana magĩtetia kũragwo kwa mũndũ nĩ borithi. Na twĩna riboti ya mwanya ya gũtarĩria thabarĩ ya ũthondeki wa bajeti. Ndiramenya, niĩ ndiramenya kũrĩ hĩndĩ gũkũ kũhana kĩnyũmba gĩtaikaragwo. Please, ũka ũhonokie, nĩ ndĩretigĩra karani ũka. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa ĩciũ mandala Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. We amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩ gũtuĩka mũtumia wa kerĩ na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Shokireria, welcome back. Goririkani rorige turugamiriro ni CIC Insurance Group maugaga we keep our word na nima na goririkanie ati ni mari na cover itiganite family kama na CIC Family Medisure orodo muno na nginya insurance ya seniors, seniors Mediplan ya CIC seniors Mediplan orodo muno na nginya CIC Cop kia medical cover na goririkanie ati kandi ici cione iretikirwo makiri-ini ma thibitari 1500 bururi-ini kwigera cover yaku urabatara oro gutuma kiugo medical cover kuri 22471 22471 na nigetha makorwo magigutangikira. So twina Dr. Sam kuma Imara Hospital kuria mwena wa Embu oro ndumwe nona nginyagia ni mari branch guku Nairobi ni gutwira kuria tungimukora tukirikiriria. Ende mbere uguo twina Lucy Murige, thank you ni kugerera njira ya Instagram ya uria daktari ukauga kana koria hi Wambo, please niulizie daktari, I'm 29 years na niko na 103 kgs, nimetry all I can but weight haipungui. I've been like this since I was a little girl, na unaweza kuwa ndio reason I don't conceive. Sam? Yeah, all right. Daktari? Okay. Tuge mũndũ ũcio wĩna mĩaka 29 na ena kiro nyingĩ. Ũrĩa tũkugĩte hau gabere rĩ, kũrĩ na atumia aingĩ magĩa mũrimũ wa polycystic ovarian syndrome. Kĩrĩa ingĩmũ advice mũno rĩ, na nĩguo tũmenye kĩrĩa kĩratũma age kuoha nda rĩ, nĩ athiĩ one specialist, gynecologist, nĩguo twambĩrĩrie kũmũthima tumenye kiro ciake uria cirarehe mũrimũ wa kwaga kũgĩa nda. Na kaingĩ kaingĩ no macerere ndagĩtarĩ wa obstetrician gynecologist nĩguo thĩna ũcio wethe ũhote kũmenyeka nĩ thĩna wa mũthemba ũrĩkũ. Okay. Twina mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, hetagwo Boni, haroria how to reduce kitambi, na mwingine alikuwa ananiambia Wambo, sasa ulize daktari mtu anaweza reduce poti aje only. Haya. Kaingĩ rĩ tugire calorie ciaingĩha mwĩrĩ-inĩ rĩ, kaingĩ ithiaga mwena wa nda. So rita rĩa mbere tũbatiĩ tũnyihie irio iria tũrarĩa nĩguo tũtikarĩe calorie nyingĩ. Na already tondũ gata karĩ oho rĩ, nĩ mũndũ ũcio ambe ongerere the level of physical activity. Akorwo nĩ gũthiĩ nĩ gũteng'era, akorwo nĩ gũthiĩ gym, nginya kũrĩ exercise simple iria mũndũ angĩhota gwĩkaga nyũmba, sit ups, press ups, nĩguo ahote kũmanage weight ĩyo. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, I am 86 kgs na nimekuwa nikiona ni kama niko na kilo ndogo sana. Mtu anaweza aje jua the right accurate kilograms za mwili wake? All right. So no, ũrĩa ũngĩmenya rĩ harĩ mũndũ rĩ nĩ athiĩ athimwo kiro ciake iria arĩ nacio, arabu harĩ kiro icio rĩ arabu athimwo ũraihu wake in meters. Rĩu akorwo tuge nĩ mũndũ wa kiro tuge take uga 84, akorwo na kiro 84 rĩ na ũraihu wake nĩ 1.6 meters, ageka 1.6 meters times 1.6, arabu namba ĩrĩa ũkuona rĩ woe kiro ciaku ũgae nacio namba ĩyo. Ũguo nĩguo kũmenya BMI yaku. Ona by the way githĩ mathibitarĩ matiĩkagĩra mũndũ BMI free? Nĩ mekaga BMI free, na kaingĩ ona tugaga atĩrĩrĩ, o mũndũ mũndũ mũrwaru na ũtarĩ mũrwaru ũbatiĩ gũthiĩ check up at least rita rĩmwe harĩ mwaka. Na gwoka nĩ kĩndũ kĩmwe andũ aitũ matamenyerete, tondũ andũ aingĩ marĩ mĩciĩ-inĩ no mawĩra no wathiĩ thibitarĩ nĩ kĩndũ kĩmwe ũgũka tũhote gũgũteithia wega, ũthimwo pressure, ũthimwo cukari, ũthimwo BMI, na kũrĩ na mandagĩtarĩ a nutritionist arĩa makũhota nginya gũkwĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrĩa in a healthy way. Hi Wambo, msichana wangu akona tumbo kubwa lakini saa mwili mwingine ni mdogo. Anaweza saidika vipi? Okay. Kwĩna kĩndũ twĩtaga truncal obesity, kũrĩa wĩkoraga kaingĩ kaingĩ rĩrĩa kiro cikũingĩha mwĩrĩ rĩ, cikũingĩha kuma ngingo gũthiĩ nginya hau njohero, ũgakora andũ aingĩ magũkorwo na maguta hau gatagatĩ nda. Nĩ bado nĩ mũthemba wa obesity, no nĩ mũthemba wa obesity ũrĩa ũgũbatara expert advice, ũkorwo na mũndũ wa gũgwĩkithia tizi, kaingĩ ũkorwo na meal plan ĩrĩa ũthondekeirwo na expert, tondũ ũrĩa tugire mbere, we ũbatiĩ gũkorwo na will ya gũtũma kiro ciaku cikũrũke, no nĩ gathabarĩ ũtagũthiĩ ũrĩ wiki. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ a seek medical attention. Wambo, mimi niko na 86 kgs. Is that obese ama niko mbaya? Cause I'm in my middle 20s. No, my dear, ndũnetikĩra gũtũhe weight, height yaku nĩgetha tumenye ũrĩa hihi ta rĩngĩ tũngĩkĩhota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũteithia. Wambo, rudia iyo namba ya CAC Group, ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Ũramatũmĩra SMS kũrĩ 22471, 22471, 22471, nĩgetha ũmerethere wega thĩinĩ wa Inooro TV ũrĩa ndagĩtarĩ nĩwona tabarĩra ĩno na nĩ ũrenda medical cover yaku nĩgetha magũteithie. Oro rĩngĩ 22471 nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka. Hai, nilikuwa mgonjwa wakati mwingine, daktari akaniambia niongeze kilo, alafu vile niliongeza ikakuwa sasa nimepitisha 63. Nimejaribu sana kurudisha lakini inakataa because already ninaanza kuhema. Please tell the doctor to advise me. Alright. Nĩ ingĩenda kũmenya nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio arigitagwo mbere nĩguo erwo ongerere kiro, na tondũ no ũkorwo nginya kũhũma kũu arĩ nakuo rĩ, to nginya gũkorwo nĩ ũndũ wa kiro iria arĩ nacio, no ũkorwo nĩ kũringana na mũrimũ. Rĩu kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ abatiĩ ambe one ndagĩtarĩ, amenyekane kũhũma gũkũ rĩ nĩ kũrarehwo nĩ kiro kana kũrarehwo nĩ mathĩna maingĩ. Na angĩkorwo ũrehetwo nĩ kiro rĩ, hau nĩ tũkũhota kũmwĩra njĩra iria kũhota kũhũthĩra kiro ciake cikũrũke. Nĩguo, na tũthiĩte na mbere wega biũ, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũririkania tũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC, na nĩgetha ũmwandĩkĩre 22471. Ndacokera namba ĩyo mũno nĩ tondũ andũ arĩa maraturia ũhoro wĩgiĩ CIC, 22471, ũmwandĩkĩre SMS na nĩ megũgũcokeria. Rĩu ĩ tũke tũrore hihi ta rĩngĩ ũhoro rĩu weight, hau nĩho tũkĩrĩ 51% of our population, ngwĩciria rĩu twĩ kĩndũ 58 million on the higher side or 60 on the higher side. Ũgwĩciria hihi ta rĩngĩ nĩ mĩrĩre ĩ, tondũ also warora research ĩyo nĩ ĩrathiĩ na regions, ta rĩu Central, ũkarora angĩkorwo nĩ Western, ũkarora na rĩu ndacũthĩrĩria kũu guothe angĩkorwo nĩ Central na Western, tondũ Western maita maingĩ githĩ tiga kĩmaka mũhĩa, ĩyo githĩ ti starch. Central tũwaru twitũ nĩ ũrakamenya na kamũcere itekũgweta nĩ kamũndũ ũrĩkũ. So is it mĩrĩre, is it irio iria tũrarĩa, kana nĩkĩ? Tondũ nginya ũngĩrora chart yanyu ya ĩrĩa mũrarekereiria 2024 ya lifestyle diseases, ĩthiĩte na parts of the counties. Ti guothe kwĩna diabetes, ti guothe kwĩna pressure. Central nĩkuo tũkĩirwo mũno. Okay. Rĩu kĩndũ kĩmwe ũkũrora mbe wone rĩ, irio iria ciĩna andũ arĩa mena kiro nyingĩ rĩ, nĩ iria iria bado cirĩ na mbere kĩmaendeleo, nĩ area iria ciĩna mataũni maingĩ, koguo andũ aingĩ mararuta wĩra mawobici-inĩ, no ũcio area iria mĩgũnda ĩnyihĩte na andũ marathiĩ na mbere na kũingĩra ithaka, koguo ũgakora kaingĩ ũgũkora andũ aingĩ arĩa mararuta wĩra manually nĩ andũ anini, tondũ kaingĩ ũgũkora wĩra wa obici nĩ wĩra wa gũikara thĩ, ti wĩra mũritũ ũngĩ compare na andũ arĩa marĩ mwena wa agriculture. Ũgakora kambuni iria irongerereka nĩ kambuni cia ti cia agriculture, ti kambuni iria iongerera andũ arĩa mararuta wĩra wa moko maingĩ. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe. Arabu thikũ iria tũrĩ, o ũrĩa tugire, kũringana na mawĩra, andũ aingĩ rĩ matirĩ na mathaa ma kwĩrũmbũiya, andũ aingĩ matirĩ na mathaa ma gũthiĩ thibitarĩ kuonekana, ũrĩa tugire rita rĩmwe harĩ mwaka. Na mĩrĩre itũ bado ĩthiĩte na mbere na gũthũka. Andũ aingĩ makũrĩa mũkimo na stew ya waru na tũnyama. Ũgakora mũndũ ũcio rĩ, harĩ mũthenya nyeni ndarĩte ama kana arĩte o hanini. Na ũrĩa tugire mbere, ũbatiĩ kũrĩa maita 5 nyeni, tũgũkũya kuongerera kiro nĩ kĩa andũ a Central. Nĩguo twĩna kĩũria kĩngĩ kĩa Wairimũ Mũciri, Wanjirũ Mũciri, sorry, aroria atĩrĩrĩ, Wambo, ũrĩa ndagĩtarĩ, tips cia kuongerera kiro. Ndagĩtarĩ, mere. Tips cia kuongerera kiro rĩ, nĩ one, kiro iria wĩ nacio rĩ, twenda wambe ũmenye wĩna target ya kiro cigana. Na target ĩyo ũrenda rĩ, tondũ ta andũ a science rĩ, no nginya twambe tũthimwo BMI, tũmenye we rĩ, tũtirenda wongerere kiro ũkinye obese, twambĩrĩrie kũrehe mathĩna ma pressure na mathĩna ma cukari. So kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ kwanza tũmenye abatiĩ kuongerera cigana. Acio no moke tũmagaĩre, ndagĩtarĩ, ta niĩ nyambe ndĩmagaĩre ta 40 kana no ndamagaĩra 40, nĩ ningĩ ũkũnjĩra ndĩ underweight. Yeah, if I reduce 40 from my kgs, BMI yakwa ndĩgũkorwo ĩ balance, but at least ta 10, 20. Lydia magaĩre tũnini. A Lydia ndarĩ na kiro nyingĩ. Nelly. No tũmaigĩire mahoya-inĩ mahote gũkinya thibitarĩ mwaka ũyũ ũtathirĩte. Nĩwona i. Ĩni. And then appetite, andũ arĩa hihi ta rĩngĩ is because of medication, mũndũ no athiĩ thibitarĩ ona serious note riuma, tondũ ta rĩu angĩkorwo nĩ ndawa nĩ ũgwetire, nĩ ndandĩka itũmi ta 10 iria watũhe cia kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ongerere kiro rĩ, then mũndũ no ahote gũthiĩ thibitarĩ na ere ndagĩtarĩ, "Njenjerie ndawa ici." Ĩni, ũgũkora kũrĩ na ndawa, tuge ta andũ arĩa mena mathĩna ma kĩhakiri kwaingĩ, acio ũgũkora kũrĩ ndawa nyingĩ mahũthĩra ciongagĩrĩra kiro mũno. Icio kũrĩ nĩ icenjagio, kũrĩ na iria itakuongerera kiro. Ah, bado na ndawa cia cukari, kũrĩ na iria tũrahũthĩra iria cigũtũma kiro ici thiĩ thĩ. Koguo kũrĩ na option ĩyo ya gũcenjia mandawa nĩguo andũ aitũ matige kuongerera kiro nĩ ũndũ wa ndawa iria marahũthĩra. Niguo haya, harĩ atumia acio part ndaigua, tondũ nĩ nyonaga magĩtũria hormonal imbalancing, ũhoro wĩgiĩ PCOS. Aha. Rĩu onao kaingĩ kwĩna ndawa, tondũ PCOS nĩ andũ magũbatara gũthiaga thibitarĩ kaingĩ na kaingĩ, tondũ kũrĩ na maũndũ maingĩ maracenjia mĩĩrĩ-inĩ yao. Koguo rĩ, nĩ mũndũ ũgũbatara follow up kuma kũrĩ gynecologist wake, nĩ akwenda kuona nutritionist wake nĩ ũndũ wa maũndũ ma mĩrĩre na kuongerera cukari. Koguo ti kĩndũ atĩ kĩa ndagĩtarĩ ũmwe arĩ o wiki, nĩ kĩndũ gĩkũhũthĩra andũ aingĩ, partners arĩa tũrĩ nao rĩu thibitarĩ, nĩguo tũteithie andũ acio. Okay, good. Thank you. Sam, nĩ wega, nĩ tondũ ndĩramenya haha tũgũthiĩ marathon tũigue maũhoro, tondũ thaa 1 yatigario oro ndagĩka nini. Ũtwĩre kũrĩa tũngĩmũkora Imara Hospital, namba cianyu cia thimũ ona kana ciaku mũndũ kwendaga gũgũkinyĩra. Yes. Okay. Tukoragwo na main branch ĩrĩ Embu, kũrĩ Embu kũrĩ na branch igĩrĩ cia Imara Hospital. Kũrĩ na branch ĩmwe ĩrĩ town na kũrĩ na branch ĩngĩ ĩrĩ Rwĩka. Alafu gũkũ town kũrĩ na branch ya City Center, Nairobi City Center, nĩkuo kũrĩ na the CBD branch. Megũkũmũkinyĩra atĩa na namba cia thimũ? Namba cia thimũ nĩ tũkũmũtigĩra nĩguo mũndũ wothe ũngĩkorwo na ciũria ahote gũtũkinyĩra. Tũhote nĩ nyonire nĩ mũkire na your marketing manager, noco Mrs Sam egũkorwo nake. Nĩ wega kũrehe mũthuri nĩgetha ndakaigue guoya wĩra-inĩ. Koguo nĩ njũĩ nĩ egũkwandĩkĩra takamũira tũrĩkie haha, na nĩ tũgũkorwo tũkĩheana namba ĩyo. He bata ngũririkanie horo rĩngĩ atĩ nĩ tũracokia ngatho mũno makĩria kũrĩ CIC Insurance Group, arĩa makorwo matũrũgamĩrĩire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũkuona nĩ wacio, na ngũririkanie atĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ nĩ ũtonga, na rĩu CIC Insurance nĩ metĩkĩtie atĩ gĩkĩro gĩothe kĩa mũtũrĩre waku gĩbataire ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ biũ, na nĩkĩo mũbango wa CIC Family Medisure, ta family ĩno ũrona haha, ũkũheaga ũgitĩri mũiganu harĩ we na family yaku yothe, kuma ũrigitani wa inpatient oro ũndũ ũmwe na outpatient, ũtungata wa kũgĩa mwana oro ũndũ ũmwe na ona nginya gũkũrwo magego, akorwo nĩ gũthondekwo maitho na gũtangĩkĩra mũrwaru hĩndĩ ĩrĩa ahurũka. Rungu rwa personal accident cover, no ũhote gũkorwo ũkĩgĩa na mũtino wa barabara, maybe kwa mũtino mũru, na CIC Insurance nĩ mahotaga gũkũrĩha we mbeca cia kinya ciringi oro mirioni 1. Ningĩ nĩ harĩ na aciari aitũ aya ũrona haha ũguo, nĩ makinyirie mĩaka 60 kwambata na igũrũ, na haha nĩ ũkoraga mwĩrĩ nĩ wambagia gũkĩka, ndũkwagaga complain hapa na pale. Koguo kĩrĩa we ũgwĩka nĩgetha ndũgatangĩke nĩ tondũ wa aciari gwĩtĩkĩra kũmoera ĩno tũreta CIC Seniors Mediplan, CIC Seniors Mediplan, na nĩgetha ĩhote kũmarũgamĩrĩra mĩaka ĩno ya ũkũrũ-inĩ, ĩkarũgamĩrĩra mĩrimũ ta ĩrĩa twagweterwo haha ĩtahonagwo, ĩrĩa chronic diseases, ũtungata wa ndagĩtarĩ mĩciĩ-inĩ oro rĩmwe na nginya motungata mangĩ maingĩ. Akorwo wĩ mũruti wĩra, ũcio nĩ ũrona nĩ working class, na ta rĩngĩ ũraruta wĩra thĩinĩ wa sacco, ũraruta wĩra thĩinĩ wa kĩndũ ta microfinances, na hihi ta rĩngĩ kambuni ĩngĩ oro yothe, CIC Copcare Medical Cover nĩ ĩkũhota gũkũrora we na andũ a mũciĩ waku wothe. CIC Insurance, ehe, nĩ marakũhe kana nĩ maheanaga ũrigiti harĩ mũndũ oro wothe. Koguo we ndũgeterere mbirũ ya thibitarĩ ĩkũhobanĩrie, aca. Gitĩra we na mũciĩ waku ũmũthĩ kũgerera CIC Health Insurance. Kandi cia CIC nĩ ciĩtĩkĩrĩkĩtwo makĩria ya mathibitarĩ 1500 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngũririkania atĩ no ũhote kwĩgĩra cover yaku either CIC Family Medisure, Copcare ona kana Seniors Mediplan kũgerera wamandĩkĩra SMS medical cover, medical cover kũrĩ 22471, 22471. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Namba nĩ wamĩona, Sami witũ? Sawa sawa. Koguo nĩ tũgũtigĩra namba ya Sami. Wona wanyandĩkĩra SMS, nĩ moĩ harĩa mũngũraga, ona nginya thĩinĩ wa page cia ũria ndagĩtarĩ ciothe nĩ tũgũkũnengereria namba yao. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Hĩndĩ ciothe nĩ tugaga ũcokerie Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. God bless you. Bye bye.